Aya nĩ ene matatu cia SACCO inya cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Kitengela. Matatu ici arĩ iria ihũthagĩra barabara ya Namanga. Ene matatu ici makoretwo matekũiguithanĩrio ũrĩa marĩkuaga mũingĩ, kuona marahũthĩra kĩwanja kĩmwe. O ngari cia SACCO ikĩaga kũrũmĩrĩra ũrĩa maiguithanĩirie harĩ ũkui, na kumana na ngucanio ĩno ũkui ũgakorwo ũthararĩte. To ũkui tu ũthararĩte, nĩ amu ona andũ arĩa marutaga biacara itiganĩte kĩwanja-inĩ gĩkĩ, agũri aingĩ ao marĩ athii, hamwe na ene ngari ici, biacara ciao nacio no ithararĩte. Watu wa matatu ndio tunategemea, kusema ukweli. Kama mimi nauza chakula, nashinda nikirudisha chakula kila siku kwa sababu watu wa matatu hawafanyi kazi. Nauza pilao na nategemea hao watu wa matatu wafanye kazi ndio waje wakule. Saa zingine wasipokula napata changamoto, maana hiyo chakula nairudisha nyumbani na sijui mali nitapeleka. Kwaga kuiguithania gwa SACCO ici nĩ ũndũ ũtũmĩte gũtharara kwa mĩbango ya ũkui, kuona rĩu athii nĩ kũgucanĩrio maragucanĩrio hatarĩ na gũtĩo, o matatu ikienda gũkua athii. Sisi hatuwezi tukabeba na amani. Unapata kuna watu wanagonga abiria ndio waingie kwa gari zao, na wengine bado wanasukumwa. Sasa unapata kama ukienda Kajiado uwezi ukabeba. No na kũrĩ o ũguo, arũgamĩrĩri a SACCO ici maugĩte marĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere nĩguo kweheria maũndũ marĩa makoretwo magĩcangĩra harĩ gũthararia ũkui. Makiuga mĩario ĩno nĩ ĩgũteithia gũcokereria ũkui ta wa hau kabere harĩ ngari ici iria nĩ cia Kitengela, Isinya, Kajiado, Isbil na Namanga. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa